Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga nĩ twakinya ithaa rĩrĩa ngũkwĩrĩte atĩ nĩtũgũkorwo twĩna mũgeni, na mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio nĩgetha tũmenyane nake, tumenye kũrĩa oimĩte, tũigue wĩini wake, na ningĩ angĩkorwo ena karũgano atũhe karũgano gake, nĩ tondũ nĩ ngwĩraga atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano gake, na no wambĩrĩrie wĩ thĩ mũno, no nĩ atĩ mũthia-inĩ nĩ gũthegea ũgathegea. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, na toguo ndakwĩra tabarĩra nĩ ya gũkenga nake brother Dennis nĩ arĩkĩtie kũingĩra, na nĩ ngwenda tũmũnyite ũgeni nĩgetha atũgeithie na tũcoke tũkĩmũmenye na tũigue kũrĩa oimĩte. Brother Dennis, kwĩrwo atĩa? Wega mũno. Karibu sana. Asante. Ndagĩka wega nĩ gũtũcerera. Nĩguo nĩngera mũno kũingĩra gũkũ gwa Gikuyu TV. Ĩni. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka, na Ngai agĩkũrathime. Nĩ tondũ gũcererwo ti kawaida. Nĩ andũ aingĩ mũno makorwo magĩtanya ageni, na kũrĩ andũ meũragia rĩu gũkũ nĩguo ndĩ indo nyingĩ cia kũhe ageni rĩ, nĩkĩ itonaga mũgeni? Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũgeni aingĩrĩte gũkũ niĩ ndionaga ũndũ ũcio ũrĩ wa kawaida. Ũigue harĩa hagĩrĩire na ũigue karibu sana. Ũkĩrore kamera yaku ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV. Mwĩroreri wa Gikuyu TV ndakũgeithia mũno, marĩtwa makwa njĩtagwo Bro Dennis, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai, na ũmũthĩ ũratũrora thĩinĩ wa show ya gũkenga, na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa gũkinya kũndũ gũkũ ũguo. Mafansi makwa mothe mũgeithĩke kũrĩa mũrĩ, na nĩ ngatho. Thengiũ mũno Bro Dennis. Hihi ũciarĩirwo kũ? Njiarĩirwo mwena wa Olkalau. Olkalau? Handũ hetagwo atĩa? Handũ hetagwo Vatican. Vatican City niho nyumĩte gũtheki-inĩ. Nĩ kũrĩ nginya Vatican City kũrĩa Olkalau. Olkalau town. Na nĩ andũ matwĩroragĩra mũno na matwendete mũno, ũguo nĩ njũĩ me mĩtambo-inĩ. Magĩtwĩrorera. Ona kũu Vatican nĩ njũĩ me mĩtambo-inĩ. Na kũrĩa Huruma. Na kwanyu nĩ kũndũ kwa heho? Gwitũ nĩ kũndũ kwa heho mũno makĩria no tarĩu ndũrĩ ndokire gũkũ Nairobi ũguo rĩ, rĩrĩa ndarĩ gĩcagi ndaiguaga heho mũno, ona thaa ici ingĩcoka kuo heho ĩrĩa ĩkoragwo kuo nĩ ĩhotaga, ndamenyerire rĩera rĩa gũkũ na nĩ rĩera ũrugarĩ, gwitũ kwĩ heho biũ. Na nĩkĩ kĩũĩkaine kwanyu, nĩkĩ kiumaga kwanyu? Gwitũ kĩrĩa kĩũĩkaine kuma kũu nĩ mboga, karati na waru, nĩguo cia tũkũragia kũu. Mboga, karati na waru. Na no nyende kũmenya ũgĩkũra rĩ, nĩ kũrĩ kaũndũ konekaga na konekaga hihi mũndũ e mũnini mũno, kana konekaga tene mũno, hagakorwo he mũndũ wa sport atĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Dennis nĩ arĩ kaũndũ thĩinĩ wake, nĩ takoragwo na ũini thĩinĩ wake. Hihi we ũgĩkũra nĩ kuoneka he kaũndũ ta kau kamenyekanĩte? Kaũndũ kau kamenyekanire kuma ndĩ o mũnini, tondũ mũndũ ũrĩa wangucĩrĩirie wĩini-inĩ nĩ Mũigai wa Njoroge. Nyĩmbo ciake ikĩhũrwo rĩ, nĩ ndaiguaga yani nyĩmbo rwĩmbo rũina ũguo rĩ, makanjĩra atĩ Ngai ngaroinania nake yani, makanjĩra mũndũ ũyũ na wĩ kĩheo, rwĩmbo rũina thaa ici na warũmenya, rĩu makanjĩra nawe nĩ ũgoka mũthenya ũmwe gũtuĩka mũini, na ngĩtĩkania na ũndũ ũcio. Nĩ nderagwo nĩ acũcũ witũ a mami witũ makanjĩra ũguo, na ũndũ ũcio nĩ wokire rĩu ũgĩkinyanĩra. Koguo nĩ mamenyire o gatene nĩ ũririkanaga atĩ cũcũ wanyu mamu wanyu nĩ makwĩraga atĩ nĩ ũgatuĩka mũini, na he maũndũ nawe wekaga ũkona nĩ wendete mũno wĩini kana nĩ wendete gwĩkuruhania na andũ arĩa mainaga? Nĩ ndendete mũno makĩria tondũ ũndũ ũcio ningĩ wa wĩini wangucagĩria kuma ndĩ o cukuru. Ndĩ primary school nĩ nderagwo ndĩ na kĩheo kĩa wĩini bado, tondũ okorwo nĩ concert iria cia kũ perform ta yani kũina ũguo youth, tũgathondeka kaũndũ kega nginya kanitha-inĩ, na nĩ ndakoragwo ngĩtongoria mũno ũhoro wĩgiĩ wĩini. Nĩ tũinaga mũno kuma tũrĩ anini, nĩ ndendete ũndũ ũcio mũno wa wĩini, warĩ thĩinĩ wakwa, kĩarĩ thĩinĩ wakwa kuma ndĩ mũnini. Na hihi he kĩheo kĩngĩ ngũririkana ũgĩkũra wakoragwo wĩnakĩo, kana ũndũ ũngĩ wendaga gũtuĩka no rĩngĩ gũtiakinyanĩrire? Gũtirĩ ũndũ ũngĩ niĩ nderiragĩria, ũndũ ũrĩa nderiragĩria tene nĩ ndaririkana, no nĩwacokire ũgĩũka ũkĩehere meciria-inĩ makwa. Ndendete ũndereba mũno, ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmĩte ũndereba ũngucĩrĩrie. Ũndereba no ndendete mũno, no ndakinya ndaneneha rĩ, ngĩcoka ngĩona maũndũ marĩa matereba mageragĩra, ngĩigua wĩra ũcio ndikũwenda, rĩu nĩkĩo ndafocustire na kĩndũ gĩtagwo wĩini. Na hihi rĩ, nĩkĩ wendaga gũtwarithia? Ndũĩ kwĩ mũndũ wendaga gũtwarithia turera, he mũndũ wonaga kĩrori gĩkĩ kĩnene akaigua
giki nikio ingĩkĩenda gũtwarithia kũrĩ mũndũ ũngĩ uga niĩ no nyende gũgatwarithia Safari Rally tondũ tarĩu thithio tũrĩ anini nĩtuonaga Safari Rally na tũkona mũndũ wĩtagwo Patrick Njirũ na niĩ ona nĩndaigua ta ingĩenda gũtuĩka ta Patrick Njirũ kana mũndũ ũrĩa wĩrĩga gũtũtiga mũriũ wa mũtongoria wa bũrũri wa tene wa Moi rĩu nĩtuonaga andũ acio ũkaigua no wende mũno kũgĩa ngumo tao. Hihi wewe wendaga gũgatuĩka ndereba waki? Niĩ ndendaga gũtuĩka ndereba wa mbathi kuma ndĩ mũnini mbathi nĩ ciangenagia na ndaciendete mũno ndiĩ nĩkĩo gĩtũmĩte nyende mbathi ndonaga cikĩhetũka hau ũguo tondũ cukuru-inĩ itũ nĩ hatũkagĩra mabathi mũno metagwo Jaja JJ mabathi mau nĩ ndamendete mũno rĩu ngĩriragĩria gũtuĩka ndereba wa gĩbathi no ũndũ ũcio ndwaneneha ũka ũkĩehera meciria-inĩ makwa ndiawĩciririe rĩ reke tũthiĩ gĩkĩro kĩngĩ ũtanatuĩka mũini rĩ he handũ mũndũ akoragwo atĩ maũndũ mothe ũrarerwo nĩ mũciari kĩndũ gĩothe wenda kĩratũ ta gĩkĩ okorwo nĩ gakuo wenda no mũciari ũretia nĩ ũcokaga ũgakinya handũ mũciari agagũthomithia ũkarĩkia mathomo na ũgakinya handũ rĩu hagwĩtwo rĩu ũkona nĩ wambĩrĩria kũgimara kana ona mũciari agakwĩra we nĩ wagimara rĩu thiĩ ũkeethere hau nĩho ndĩrenda tũigue na mwĩroreri hihi nĩ atĩa wekire ihinda ta rĩu rĩakinya? Mwĩroreri wakwa ihinda rĩu rĩakinya ndokire ũguo niĩ ndokire gũkũ Nairobi ngĩambĩrĩria maica makwa na ndiĩ kana no ũririkane ũkĩhe wĩra wa CD mwĩna mũndũ gwĩtwo ũyũ hũraga keyboard etagwo te Njoroge wa keyboard harĩa Roysambu nĩ ndokĩte ngĩmũhoya wĩra no itanamba gũka harĩ inyuĩ nĩ ndakomete Nairobi town harĩa Ambassador kũcigana ona tondũ gũka gũkũ Nairobi ndiokire atĩ njũkĩte he mũndũ wa gwitũ ndokire niĩ gũkũ ndaigua Nairobi nĩ kũrĩ ngumo ya maũndũ macio mega ngaigua Muigai wa Njoroge nĩkuo makoragwo inyuĩ arĩa othe anene tondũ nĩ nyendaga gũgatuĩka tao rĩ kana makĩria mao rĩ nĩkĩo gĩatũmire rĩu njũke Nairobi ngerie ũrĩa othe tũngĩonana nao ũtoĩ harĩa ũngĩmaruta Ambassador wakomaga atĩa? Ndakomaga hau Ambassador harĩa thĩ mũkawa-inĩ ũkoragwo hau ũguo handũ harugagĩrwo ngũkũ hanungaga wega nĩ tũgathi tũgekomithia hau hwainĩ nĩgetha at least mũndũ angĩkĩringwo nĩ tharĩ agatũhe kĩndũ tũngĩrũma ngĩambia maica makwa ũguo na andũ aingĩ gokaga sojani kana thigari ciĩna nyahunyu igatũhũra tũkora na thutha wa gũikaranga hau ũguo Ambassador thikũ 2-3 kana wiki ng'ima ndiakuire ngoro atĩ njoke na mũciĩ nĩgĩo ndacokire rĩu ngĩũka haha Roysambu tũgĩthiĩ ũguo ndia nĩ atĩ Ngai ekire atĩ connection gĩthiĩ tukionana na Njoroge niwe twamenyanire nake rĩa mbere rĩa ikara na harĩa Mirema thĩinĩ nĩ Roysambu-inĩ na driving kacira kau gakwa bato Lumumba drive one rĩu nĩho twacemanirie na Njoroge rĩu tũkĩmenyana rĩu agĩcoka akĩhe wĩra thikũ 2-3 ngĩambia kwendia CD thutha wa thikũ cigana ona ningĩ ngiuma kwa Njoroge rĩu ndathire ngĩcemania na Nissan ya Muigai wa Njoroge ya rũgama hau Roysambu tukĩonana na andũ acio still makĩnyita wega tukĩnjĩrĩire rĩu kwendia CD ciake koguo rĩu nĩwona kĩoneki gĩaku nĩ ta kĩambĩrĩria gũkinya nĩ tondũ rĩu nĩwona Nissan yandĩkĩtwo Muigai wa Njoroge na wathiĩ warĩria andũ acio mendagia CD na makũnyita ũgeni na watuĩka ũmwe wao wa kwendia CD icio rĩu ũkiuga rĩu ona nĩ hega tondũ nginya rĩu nĩ ũgũcemania na Muigai nĩmwacemania na Muigai twathire ũguo na ngĩcemania nake ha mũndũ wĩtagwo Mbũrũ wa Kahangara o hau ũguo Kasarani borithi opposite nĩguo twathiĩ tũgĩcemania nake na ngĩkena mũno ngĩmũgeithia na ngĩmũrania nĩ ũini waku nĩguo wangucĩrĩirie na nĩ ũndathimaga mũno makĩria rĩu kumaria na hau tũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra nake he nginya twathiaga nake tũgathiĩ thikũ 2-3 ũkona rĩngĩ ikinya tĩra tũkaruta wĩra nake mũno na ngaigua ngoro yakwa ĩkenete thengio mwĩroreri we ũratwĩrorera gũkũ gwa Eko TV mũrori wa Mũgĩkũyũ tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga nĩ ngwĩraga atĩ no nginya ngakũhe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na ngakwĩra rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ ũndũ ũrĩa wothe wĩriragĩria Ngai no agatũma ũndũ ũcio ũkinyanĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tũkamba kũhũmũka no tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho ndũgathiĩ haraya. Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Ngata cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkenga na twĩna brother Dennis na nĩ wakĩigua rũgano rwake harĩa rwambĩrĩirie akwĩra nĩ wakũrĩa Olkarau na kũu nĩkuo agĩkũrĩire na agĩcoka agĩũka gũkũ Nairobi nĩ tũrenda kũigua haha rũgano rũrũ rwake rĩu nĩ twatigĩrĩra atĩ rũgano rwake nĩ tarwambĩrĩria kũgĩa na kĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ mũndũ ũrĩa eriragĩria gĩcagi rĩu nĩ atuĩka wa gũcemania nake na akorwo nginya araruta wĩra na kambuni yake hihi gũgũcoka gũthiĩ atĩa
Bro Dennis nĩ ndona rĩu ngoro yaku rĩ nĩ yambia kũgĩa na kĩrĩgĩrĩro na hau nĩho watũtigĩra tondũ nĩ mwakĩonana na Muigai wa Njoroge na rĩu nginya nĩ mũrathiĩ wĩra nja na mũgaikarania nake thikũ 2-3 ũkaigua kenete mũno tondũ kĩroto gĩaku nĩ wona ta rĩu nĩ kĩambia gũkinyanĩra kĩrĩa warotete wĩ gĩcagi nĩ tondũ wathiĩ tu wonana na mũndũ ũrĩa weriragĩria gũtuĩka take hihi he ũndũ egũgũteithia kana he ũndũ wateithĩkĩire kambuni-inĩ ĩyo ya Muigai wa Njoroge? Njuge kambuni ĩyo yake nĩ ndateithĩkĩire tondũ rĩa mbere biũ rĩ mahe wĩra ũguo rĩ ũguo ndathiĩte ndutĩte wĩra ũguo rĩ mbere ĩyo ndaikaraga kwa mũrata wakwa no kwanjĩrĩria rĩu kũnyita wĩra gwake wega nĩ ndahotire kwĩrũgamia na Ngai akĩndeithia mwena wa Kamae Kaha West kuo ndahotire gwĩkombora nyũmba ya ciringi 500 rĩa mbere nĩyo ndaikaraga kwa mũtumia wĩtagwo Peter Kamae. Kamae ũkĩhota kwĩkombora nyũmba ya mbere ya ciringi 500 ũguo hatirĩ gũkoma baranda-inĩ rĩngĩ ya Ambassador? Ndietĩkĩria gũkoma baranda-inĩ rĩngĩ ya Ambassador. Na nyũmba ĩyo experience ya mbere ya gũkombora nyũmba ya mbere rĩ yahanaga atĩa? Yarĩ nyũmba ya mabati na mĩenya kũrĩa igũrũ na ndakomaga kamũkondoro-inĩ thĩ ndĩrara ngĩhahũkaga mũno nginya nyau ndĩkaingĩre handũ kana nyoka ngĩkore ngomete hau ũguo thĩ na ngakorwo ngĩrĩo nĩ heho mũno no ngeyũmĩria gĩtũmi heho yarĩ nyingĩ mũno kũrĩa nja gũkĩra ndĩ thĩinĩ rĩu hau at least ona gũtirĩ mũndũ ũramenya ũrĩa ũikaraga waingĩra wehingĩra gũtirĩ mũndũ ũramenya no wambĩrĩria na kamũkondoro nĩ ũgũthiĩ ũguo ũgũre gĩtanda? Ndathiire ũguo ngĩhota kũgũra gatanda gacekendi ya mũtũrĩre no ũrathiĩ ũkĩagĩraga no ũkĩambia kũgũra tũindo twa nyũmba kamwe ona ndirathũkũma kamwe na ta twĩre atĩrĩ tondũ nĩ twetereire kũigua rũgano rũrũ harĩa rũgũcenjeria rĩu nĩ hahe gũkinya ũtuĩke atĩ rĩu nĩ waigua rĩu nĩ watunga rwĩmbo rwaku na nĩ ũkwenda gũthiĩ studio? Rita rĩa mbere ndathire ũguo ngĩrekonderwo nĩ mũndũ wĩtagwo Pius harĩa town Ciba Center nĩkuo akoragwo nĩguo ndarekondia rwĩmbo rwakwa rwa mbere na ndathiĩ rwĩmbo rũrũ na ndaiguire tondũ ndendete ũndũ ũcio wa wĩini mũno makĩria na ndoragia ingĩrutĩte rwĩmbo rĩ CD ona ndamũrire njĩkĩre gasample kamemory card-inĩ nĩgetha ngaina sade ona rũtiarĩ rũrĩkũ rũtiarĩ na nginya ngita kana backup o gasample ũguo ngĩnengerwo ndathi kanitha-inĩ ndaina rĩ andũ magĩkena mũno na makiuga rwĩmbo rũu nĩ rwega ona ti rũrĩkũ nĩ sample rĩu ngĩkena mũno na ngiuga Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũndathi magĩcokeria Ngai ngatho mũno ngiuga rĩu niĩ nĩ nderiragĩria kũina mũno na kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩakinyanĩra ndatuĩka mũndũ wa kũrekondi kĩndũ gĩtagwo CD kana album. Na ta twĩre atĩrĩrĩ wĩini nĩ ũreriragĩria gũtuĩka mũini na rĩu no watuĩka mũini wena ga CD gaku wa rekondi hihi gĩtiribũ kĩu ũkũigua atĩa rĩu we ngoro-inĩ yaku? Hĩndĩ ĩyo nĩ ndakenire mũno makĩria tondũ rĩu ndonaga andũ macoretwo rĩu ta ũguo Muigai acoretwo ngerirĩria mũthenya ũmwe ngauga mbica ta ĩno ma no nyende ngakorwo rĩu nĩ niĩ njoretwo haha ũguo CD-inĩ ngaigua ngoro yakwa ĩkenete. Na hihi mwaka ũcio nĩ mwaka ũrĩkũ waruta CD ya mbere? CD ya mbere ndarutire kĩndũ 2010 hau 2010 na rwĩmbo rũu rwĩtagwo atĩa? Rwĩtagwo wĩtherie andũ makĩina nĩ mainaga na maũndũ maingĩ nĩ mainaga nĩ tondũ magucagĩrĩrio nĩ maũndũ maingĩ ta rĩu kwĩ mũndũ wĩinaga nĩ tondũ wa kĩrĩa aracemania nakĩo kũrĩa hihi arereirwo kana thĩna agerera hihi rwĩmbo wĩtherie rĩ ũkĩina rĩ nĩ experience ĩrĩkũ warĩ nayo kana nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wendaga andũ makinyĩrwo nĩyo? Rĩu kũringana na ũrĩa andũ makoragwo metukanĩtie na maũndũ maingĩ rĩ nĩrĩo message ĩyo yokire thĩinĩ wakwa ĩkiuga wĩtherie we na wĩhoke Ngai arĩ igũrũ nĩgetha atuĩke wa gũkũrathima na gwĩka maũndũ mega wona wetherie gĩtũmi Ngai endaga mũndũ wetherie maũndũ maya mangĩ mokaga thutha-inĩ nĩguo wambe ũtuĩke mũndũ mũtheru mwaminifu maũndũ-inĩ mothe. Na 2010 nĩguo waruta rwĩmbo rũu hihi ũgũikara ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ũcoke kũruta rwĩmbo rũngĩ? Nĩ ndaikarangire ihinda rĩthiangu tondũ nĩ ndanjirie gũkorana na arata ũguo makĩnjĩra nĩ ũrabatara kĩndũ gĩtagwo quality njega tondũ hĩndĩ ĩyo niĩ ndiramenyire nĩkĩ rwĩmbo rũgĩtuĩka quality ĩrĩ othe no rwĩmbo nĩ rũthaka nĩ rũiguĩka nĩ rwega no quality bado makĩnjĩra ĩrĩ othe rĩu ngiuga nĩ sawa nĩ ngũkĩmenya ũguo maranjĩra tondũ niĩ ndikĩ ũhoro wa music na nĩ ngũthiĩ ngũrĩte na nĩ ngũthiĩ menyete ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo quality. Na rĩu ũngĩruta rwĩmbo rũngĩ? Ngĩruta rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo rĩu wa mwĩhoka nĩ ũrĩ rathimwo ngĩhũrĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Roba arĩ harĩa kĩrĩa Maziwa nĩho marĩ na mũndũ gwĩtwo Kenyani nĩwe wahũrire rwĩmbo rũu wa mwĩhoka nĩ ũrĩ rathimwo. Wa mwĩhoka hihi ũcio nĩ mwaka ũrĩkũ? Mwaka ũcio nĩ kĩndũ 20
2014 au 2013 ndio ndarutire rwimbo rwa wetagwo wa Mwĩhoka thutha ũyũ hihi nĩ ũcokete ũkaruta rwimbo rũngĩ thutha ũyũ nĩ ndutĩte rwimbo rũngĩ wetagwo maitho macio matigĩragia ng'ombe inyue maĩ na ngaruta o thĩinĩ wa albamu ĩyo bado ĩna rũngĩ rwega rwetagwo nyumĩte kũraya ingĩgakinya haha tũkorwo tũtarĩrie rũrũ rwa maitho macio kahe mũndũ wa kũgiragĩrĩria ũingĩre handũ maitho macio rwĩna ndũmĩrĩri tondũ rũrauga ũtungata ũrĩa Ngai ekĩte thĩinĩ waku rĩ no nginya ũthiĩ na mbere matekwenda ona makĩendaga na maitho macio matigĩragia ng'ombe inyue maĩ tondũ andũ nĩ mapingaga kĩoneki kĩa mũndũ makageria gũgĩpinga rĩu nĩkĩo ndaugaga maitho macio matirĩ hĩndĩ mangĩgia ng'ombe inyue maĩ na ũtungata Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa rĩ no nginya ũthiĩ na mbere matekwenda ona makĩendaga to niĩ ndeinagĩra nderaga kila mũndũ rĩu ũtungata ũrĩa nginya we Makombe Pilot Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku no nginya ũthiĩ na mbere matekwenda ona makĩendaga aha na tatwĩre atĩrĩrĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marakwĩrorera na maigua rũgano rwaku rĩ menda gũikara mathikagĩrĩrie mũno makĩria na makaigua onao nĩ magereire hihi karũgano ta kau atĩ nĩ oimire gĩcagi nĩ werirĩirie gwĩka ũndũ no ndũĩ kũrĩa wathiĩ nginya mũndũ ũcio agakora arakoma nja na andũ ta acio nĩguo makinya handũ hihi kĩoneki kĩao kĩngĩaga gũkinyanĩra ta ũrĩa we kĩroto gĩaku wonire ngari ya Muigai wa Njoroge ũkĩmenya rĩu nĩ ndona mũndũ ũrĩa ndũraga nyendaga gũcemania nake mũndũ ũratwĩrorera no ũkona rĩa cemania na mũndũ ũrĩa eriragĩria gũcemania nake na nĩ akinyĩte handũ agakua ngoro andũ acio wĩ gũkũ gwa Eco TV ũngĩmera atĩa mwĩroreri wakwa no nyende gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩ nĩ gũkorwo na Ngai wa ihinda rĩngĩ na Ngai ũcenjagia mũtũrĩre wa mũndũ ona ũngĩrora nginya thĩinĩ wa maandĩko ndungata cia Ngai nĩ ciageragĩra maũndũ-inĩ maingĩ mũno na maritũ na thutha wa gũkirĩrĩria na kũmĩrĩria rĩ he harĩa Ngai akinyaga akaririkana mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũkinyĩte mũico nĩrĩo Ngai okaga nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia mũtũrĩre wa mũndũ na connection yaku mũndũ ũrĩa wĩna irathimo ciaku rĩ no nginya Ngai agũconnect through andũ acio thank you mũno mũndũ gũtwo Bro Dennis na rwĩmbo ngwenda ũtũhutĩrie rĩu watĩra nĩ wa Mwĩhoka nĩruo rwĩmbo rũrĩa ngwenda ũtũhutĩrie nĩgetha tũikĩrie nĩtũgũcoka tũcokererie rĩngĩ karibu Niĩ ndũkamake mũrata wĩyũmĩrĩrie nĩ maũndũ marĩa we ũragerera tondũ gũtirĩ gwatuka tũrĩa gũkĩire Ngai Baba nĩ aroka kũrathime wa Mwĩhoka we nĩ ũrĩ rathimo wa Mweterera we nĩ ũrĩ rathimo andũ maugage nĩ matitherũ Ngai Baba arĩ hamwe nawe ndũgatirike Ngai nĩ tondũ wa thĩna ona ndungata yake hetagwo Ayubu hĩndĩ ĩrĩa nama athĩnĩkire mũno mũno ngwĩre ndaigana gũtirika Ngai wake wa Mwĩhoka we nĩ ũrĩ rathimo wa Mweterera we nĩ ũrĩ rathimo Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ Nyamwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ nĩ twaingĩra ikereka-inĩ rĩa mũico thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩtĩkĩria mũndũ gwĩtwo Dennis akorwo agĩcoka mawĩra-inĩ make no itanamũrekereria ndangĩaga kiugo kĩa mũico angĩkorwo agĩkwĩra mũndũ gwĩtwo Dennis nĩ tondũ wĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV na nĩ ũrorerwo nĩ andũ aingĩ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri no nyende ũkorwo ũkĩmahe kiugo kĩrĩa ũngĩmera o kiugo tu kĩmwe ũngĩra mũndũ ũrakwĩrorera mwĩroreri wakwa nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mũno na we wananyita itemi rĩa gũkorwo ũkĩni support na kũndeithĩrĩria thĩinĩ wa wĩini wakwa nguga Ngai arũgame nawe na arathime nginya njiarwa ciaku gĩtũmi onawe wakũhota gũkorwo wĩ hau ũguo na no ũkorwo nginya wĩna mwana we wanandeithĩrĩria na mwana ũcio hihi ena kĩheo na no we ndĩaganyitĩrĩrwo ta ũguo Ngai andeithirie na akĩhe connection ya gũkorwo akĩnyitithania na andũ arĩa nderiragĩria gũcemania nao thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ngagũcokeria ngatho mũno na ngauga Ngai witũ kũrathime we ũranjindorera wĩ kũndũ guothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Ngai witũ agwĩke maũndũ mega na ndacokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na rĩu nyĩmbo ciakwa ciothe ũngĩenda gũciona ũkũingĩra thĩinĩ wa YouTube wandĩke Bro Dennis wa Mwĩhoka nĩ ũrĩ rathimo rĩu nĩruo rwĩmbo rũrĩa ndakorwo ngĩhutia thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga wa Mwĩhoka nĩ ũrĩ rathimo na hena nyĩmbo ingĩ nyingĩ bado ũgũkorwo ũkĩona thĩinĩ wa channel ĩyo ya YouTube ciakwa ciothe kuma volume 1 icio volume 2 na rĩu ndĩrokire kũrigĩrĩria naruo ciothe ũgũciona thĩinĩ wa mĩtambo ĩyo ya channel ĩyo ya YouTube. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Dennis nĩ kũrĩ
mundu hihi ungiririkana ati ana nyita itemi muno mundu umwe kana eri hihi ungiririkana mana guteithia muno mundu ucio ukorwo kimutambura mitambo-ini wini-ini waku niguo mundu uri ungiuga ana kunyitirira wini-ini kana agakuhatura handu wakwamite wini-ini niguo riu ri gutingiaga andu maigana ona mana ni support onokorwo ta riu riri ndoyaga ngina video ya nyimbo icio ri ogoro no diaikaire wega mwena wa muhuko ri gutingiaga andu eri atatu hi manyitirire ageni arata ni hari tararirikana ngina maritwo mao wenda kumera o haria mari ngai uri rathimanaga amarathime na meke maundu mega na matikana korwo makiarirwo ni riwa ria wagi ngai witu ameke maundu mega alafu mweri-ini wa kanana ri ina kindu gitagwo VCD launch ni ndirarugurie rwimbo ru rwitagwo wa mwihoko mweri-ini wa kanana August 11th August ubangite kuruguriria ku o haria mwena wa Githurai 44 twabanga wega maundu macio mothe magirira ri ni ngukorwo ngithie na mbere na kumamenyithia ni ukandirikania ngorore kana hihi kanya no koneke ugicoke guku mbere ya hindi iyo ni ndakena muno tondu wa gutucerera na riu no nyende tondu wa mundu uroria hihi bro Dennis tungimuruta ku no nyende tuteithie na namba yaku ya thimu niguo mwiroreri wakwa namba yakwa ya thimu ni 0705 06 88 19 0705 06 88 19 Thank you muno bro Dennis ngai wa moya rokurathima na undirikanagie nigetha ihinda riu ria kuhiriria ngage gwethera kanya niguo thank you ndakena mwiroreri ni twakena ni tondu waguo wa twirorera thiini wa tabarira ino ya gukenga nie ndire handu thiete ndenda o kuhumuka hanini tu ngikorwo ngitikiria mundu gwitwo Dennis akorwo akiumagara na nigucokereria o haha nigetha nyingire gicunjini gia gatatu ngai kwihoya uthie na mbere kunjirorera Gwagikuyu TV murori wa Mugikuyu thiini wa tabarira ya gukenga ngetoma kumbe pilot tuikerie o hanini tu nitugucokereria. Thank you Dennis.